Ino niyo biceroneka kaunti-inĩ cia Gĩcũa-inĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Hathara ya mwaraho ũyũ ĩtigĩte andũ 11 makuĩte, makiri ma andũ matarĩ na ũikaro na angĩ makahutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. There are people who are experiencing problems of food. There are people who have problems of shelter, and therefore I'm here today to give the assurance that the government will fully stand with the people of Mombasa. Kaunti-inĩ ya Mombasa andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ makĩria 300 magathamio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Tana River andũ erĩ magĩkua na angĩ makĩria 5,000 makahamũrithio. Nakuo kaunti-inĩ ya Kwale andũ 4 nĩ makuĩte. Kilifi andũ 3 nĩ mekĩrĩtwo wĩira gũkorwo makuĩte. We are going to work together with other agencies, humanitarian agencies like Red Cross. We are going to work with the World Food Program, Medicines Sans Frontiers, the county government of Mombasa, and the national government officials to ensure that we really give support where it is required in this situation. Nakuo kaunti-inĩ ya Kwale mĩhang'o ya gwethana na maabitha erĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA no ĩrathiĩ na mbere thutha wa gũthererio nĩ rũĩ rwa Ramisi megari-inĩ ĩrĩa yonekete na kũrutwo mĩaraho ya ũmũthĩ. So the monitoring of what is happening in this region is going on, and we are working closely with all the stakeholders across the region. Thirikari cia kaunti, honge ngũrani hamwe na thirikari nene nĩ inyitanĩire kũhonokia andũ na gũkinyĩria arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũteithio wa hinahi. World Food Program are going to support the teams by tracking. If we have items we need to move from one place to another, the World Food Program is going to assist us with the tracks so that we are able to track those items or the food, and also they are going to assist us with mobile storage facilities. Kambuni ya thitima bũrũri-inĩ nĩ yanjĩrĩirie mĩhang'o ya kũrutania waya iria cingĩcũngĩrĩrio gwati, kuona mũirĩtu ũmwe ũrakorirwo arĩkia KCSE arakuire thutha wa kũgũthwo nĩ thitima iria waya iracuhĩte thutha wa rũthingo kũmomoka. We've agreed with Kenya Power that they are going to, as they move around assessing the infrastructure and ensure that disconnections are done so that we don't have to lose people in those areas. Thirikari nene nĩ ĩtũmĩte irio cia ũteithio iria nĩ mbembe, mboco, mĩrĩngĩti, indo cia kũrugĩra o hamwe na indo ingĩ cia mahũthĩro kũrĩ aikari a Gĩcũa-inĩ. Zile nyumba zilioko karibu na baharini ni muhimu sana watu waweze kuondoka katika zile utabiri ule ambao kwamba ulioko ni kuna uwezekano wa hii mvua kuweza kuendelea. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai.